Ndakũnyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV. Tabarĩra nĩ nditimũrano kuma gũkũ Karatina. Nĩtwacoka o rĩngĩ gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ tũkĩaria maũndũ makoniĩ Mathĩra handũ yothe ya Roma. Niĩ njĩtagwo Franklin Wambũgũ ica ikuhĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia ageni arĩa twĩ nao ũmũthĩ. O rĩngĩ ngakũnyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV. Tabarĩra nĩ nditimũrano kuma gũkũ Karatina Catholic Parish Hall. Tũkĩaria maũndũ makoniĩ Mathĩra. Na ũmũthĩ hamwe na aikari a gũkũ arĩa me gũkũ tũrĩ twĩna ageni matiganĩte a gĩcigo gĩkĩ. Na haha hakuhĩ nani nĩ MCA wa kũrĩa Konyo, Mheshimiwa Eric Wamumbi, karibu sana. Thank you. Hakuhĩ na Mheshimiwa Konyo ni MCA wa gũkũ tũrĩ Karatina town, Mheshimiwa Watson Weru, karibu sana. Thank you. Na mũjumbe wa gũkũ nĩwe MP wa Mathĩra Rigathĩ Gachagua, karibu sana Mheshimiwa. Thank you mũno. Na woman rep maitũ wa county wa gũkũ nake twĩ nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ egũkorwo agĩũka haha kahinda gatarĩ coho. Ngakũnyita ũgeni o rĩngĩ tukĩambĩrĩria ndereti ta haha tũrĩ bara ĩno ũgatuĩka nĩ thũku mũno kuma o tene. Niĩ ndĩ wa gũkũ tũmũtũmũ ti kũraihu mũno na gũkũ tũrĩ, na bara ĩno haha nja yarĩ na rami no rĩu ĩroneka hana mũgũnda na andũ magagĩkorwo matetete mũno atĩ twĩna atongoria twathurire nĩ wĩra ũrĩkũ mararuta. Ngambia na Mheshimiwa Rigathĩ Wambũgũ. Barabara ĩyo ĩtagwo Karatina A2 kũhĩtũkĩra haha tũrĩ kwa Mũbĩa, gũthiĩ kwa Ndamũkei, gũthiĩ Ragati, gũthiĩ Karura, gũthiĩ Gĩkumbo, gũthiĩ Gaikũyũ, gũthiĩ Gĩtũndũtĩ. Nĩ barabara kilomita 19. Na barabara ĩyo nĩ ũhoro wa ma nĩ thũku na ĩkoretwo ĩrĩ thũku kahinda kanene. Na rĩrĩa ndĩrathurirwo nĩ andũ a Mathĩra ndaingĩra wĩra-inĩ, nĩ twarĩ na kĩrĩko nao atĩ ndaingĩra wĩra wakwa wa mbere nĩ gũcugurika ũhoro wa barabara ĩyo. Na nĩ njugurĩkĩte na ngatoria na ngahotana. Na to kilomita icio 19 tũkamĩongerera ĩgatuĩka kilomita 49. Ĩkauma hau ĩgathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Kĩhũrĩ, ĩkauma Karura ĩgathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Ihwagi, ĩkauma Kĩamwangi ĩgathiĩ Kahuru ĩgathiĩ nginya Gĩtemani, ĩkauma Mĩiri ĩgathiĩ nginya Ndima, ĩkauma Ragati ĩgathiĩ nginya Ũnjirũ, ĩkauma Karura ĩgathiĩ nginya Gathũmbĩ nginya Icuga Girls, ĩkauma Shauri Moyo ĩgathiĩ nginya Kĩhuro nginya bara ĩrĩa ĩngĩ kilomita 49. Bara ĩyo nĩ tũhetwo mbeca nĩ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũnini wake William Ruto. Barabara ĩyo nĩ ĩkĩrĩtwo tenda na ĩkaheanwo, ĩkaheo kambuni ĩtagwo China We. Kambuni ya China We me gũkũ site nĩ makĩte kambĩ harĩa hetagwo Riverbank. Nĩ manjĩrĩirie wĩra wa gwĩkĩra culvert. Wĩra ũcio wa Mbũgũ ũkũrutwo mĩeri 36, that is 36 months, ĩyo nĩ mĩaka 3. Na contract site nĩ yahetwo mbeca nĩ atĩ ona ng'aragu ya mĩaka 10 ĩninagwo na thani ĩmwe. Na barabara ndĩgĩakagwo tarĩ kũrĩa irio, no kaũndũ ga gũkua kahinda. Na nĩ barabara ya ramiti ya maramu, koguo ĩgwakwo na mĩaka 3, no nĩ tũbangĩte yanjĩrĩrie harĩa ĩkwanjĩrĩria. No gũkũ town hena gathĩna ka services, no nginya twaranĩrie na thirikari ya county nĩ ũndũ wa kwehutia raini cia thimũ, cia thitima, mĩtaro ya drainage, nyũmba iria ingĩkorwo barabara. Wona kaũndũ kau karĩka kilomita 5 cia mbere cia kuma barabara ĩno ya gũthiĩ Nyĩrĩ gũthiĩ nginya mbere ya Karura Nĩcio ikwambĩrĩrio. Koguo ngwenda kuga nĩ tũthiĩte wega. Nĩ njũĩ hena thĩna ũcio, no naguo thĩna ũcio rĩu kĩhonia nĩ kĩonekete, na ngũcokia ngatho mũno kwĩ president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta na thirikari yake. Mheshimiwa Weru, kũratuĩka o haha bara-inĩ ona andũ a biacara cia mĩarĩro nĩ makoretwo mena thĩna mũno, na ndiũĩ ta MCA wa gũkũ nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta gũ protect andũ a biacara cia mĩarĩro? Frank, kenjuge thirikari itũ ya county taga andũ a mĩarĩro. Ta rĩu andũ a mĩarĩro, hawkers, marĩhagwo ciringi 10 mũthenya makaruta biacara ĩyo. Ndiũĩ nĩ thĩna ũrĩkũ. No nyende kũmenya wega nĩ ũrĩkũ menaguo, nĩgetha hote kũmatetera, nĩgetha marute biacara. Kũratuĩka biacara kũhũrwo, nĩ mathurire thirikari ya county. We wĩ thĩinĩ wa county assembly, na rĩrĩa marauga thirikari gũtirĩ wĩra ĩraruta gũthaitĩra andũ a biacara cia mĩarĩro rĩ, nawe no nginya ũkorwo wĩho wĩ thauti yao. Tina na Nyĩrĩ twĩna freedom ya andũ a mĩarĩro na mararuta wĩra mwega, na nĩmo maonete Karatina, na gũtirĩ ona ũmwe, Frank, mũingate Karatina kana akagirio kwendia. Ona gũtirĩ ũrehete complaint ya kuga atĩ matirendia, tiga o rĩrĩa kwarĩ thĩna wa hawking of food nĩ ũndũ wa cholera, na waziri agĩũka wa health na makĩaranĩria, makĩrwo akorwo nĩ matunda marĩa matinagio magekĩrwo plastic bag. No thĩna ũcio nĩ twacovire na ũgĩthira, na maũndũ mothe nĩ mega. Bwana Eric Konyo, nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ũgitĩri, security, tondũ nĩ challenge nene mũno na gũkũ tũrĩ Karatina town, Ragati, ona mĩena ĩno ya Tumutumu, na gũtuĩka MCA wa kũu ndarĩ haha. Nĩ kũrĩ andũ makaga nyũmba na makĩte nyũmba na makahũthĩra mbeca nyingĩ mũno, no matikaraga thĩinĩ wa nyũmba icio nĩ ũndũ wa kũhũrwo nĩ mĩitũ. As late as thinacara hwaĩ-inĩ, mũndũ oka ũkaigua nĩ arahũrirwo. Nĩ kwarĩ na riboti, ona nĩ twarĩ gũkũ, andũ nĩ mahingĩte nyũmba ciao cia mbeca nyingĩ mũno, magathiĩ gũikara mĩkawa, na nĩ njũĩ minister nĩ arĩ gũkũ gũthaitĩra ũhoro ũcio wa ũgitĩri, na mũcimwa nĩ gũkorwo agĩtwĩra ũrĩa gwathire na mbere, kana maũndũ nĩ macenjetie kana no ũrĩa matũraga. Thank you, Wambugu. Njuge tukiaria ũhoro wa security, ithuĩ twĩta county government, mwena wa county government, na tũnyitanĩire na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, tondũ nĩwe ũgĩikaraga kamĩtĩ ya security thĩinĩ wa Mathĩra. Ithuĩ mwena witũ, niĩ ta hakwa ingiuga mwena wa Konyo, nĩ ndutithanagia wĩra wega na chiefs othe a location ciakwa 4 na sub location ciakwa 9, gũtigĩrĩra atĩ nĩ tũraiga ũgitĩri ũrĩa wagĩrĩire kũrĩ andũ akwa a Konyo. Number one, ndaingĩra thĩinĩ wa county government, kĩrĩa ndĩrambire gwĩka thĩinĩ wa budget ya 2019-2020, all our shopping centers, Ndimainĩ, Gathugu, Kĩamabara, Kĩeni, nĩ tũrekĩrire mbeca cia street lights, na nĩgetha at least hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twekĩra ũtheri gwakorwo gwĩ well lit, nĩ gũkorwo tũkĩnyihanyihia insecurity. Number two, ũnyitanĩri ũcio wakwa na chiefs na assistant chiefs, tũgakorwo tũkĩaranĩria twaigua he mwanake rĩngĩ kana mũndũ mũgeni woneka ũtarĩ wa itũra, tukenda kũmenya okĩte na njĩra ĩrĩkũ, na nĩgetha tũhote kũiga ũgitĩri, tũtikae kũigua kwĩ nyũmba ya mũndũ ĩtuirwo, kwĩ nduka ya mũndũ ĩtuirwo. So ũndũ ũrĩa wa mbere tũhotete gũkorwo tũgĩka nĩ kũruta wĩra hamwe, nĩ tondũ chiefs meragwo marutagĩra wĩra national government na niĩ ngarutĩra county government, no gũtirĩ andũ a national government na county government, andũ othe nĩ aitũ na no nginya tũrute wĩra hamwe na nĩgetha tũmagitĩre. So relationship ĩrĩa tũkoretwo nao na administration ya kwaranĩria na kũ make sure andũ arĩa nyumba kumi makore me kũrĩa grassroots matũra-inĩ, nĩ tũraranĩria nao on a weekly basis, na nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmenya kana kũrĩ ũndũ mũno ũrathiĩ handũ hana itũra, kana harĩ ũndũ ũrathiĩ itũra rĩrĩa rĩngĩ. Na nĩ tũhotaga gũcemania maita maingĩ nĩgetha tũmenye akorwo he handũ tũraiguire hena case ya insecurity, tũhote kũmenya gĩtũmi, the root cause ya ũndũ ũcio, na nĩgetha tũhote kũhonia. So niĩ ingiuga, ngĩaria ũhoro wa gwakwa Konyo, tũtikoretwo na ũhoro mũnene wa insecurity. Nĩ tũthiĩte wega, tũrarutithania wĩra wega, na I hope nĩ tũgũthiĩ ũguo tũthiĩte na chiefs a itũra rĩakwa na sub chief, kwaranĩria na athuri na atumia arĩa nyumba kumi, na nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmenya kana kũrĩ ũndũ mũgeni ũraumĩra o mũthenya, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩhonia. Mheshimiwa. Wambugu, nĩ ũhoro wa ma, mahinda macio ũrauga marĩ ho, kwĩ hĩndĩ kwarĩ kũru mũno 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 tũtanathurwo, tũtanoka wabici, na andũ nĩ mahũragwo nginya thinacara, kana mĩkora ĩgoka gwaku ĩgagwĩtia kandi yaku ya ATM, ĩgathiĩ ĩkaruta mbeca, ĩgakwĩra ũmĩrugĩre irio yetereire thaa 7 ikinye, ningĩ ĩthiĩ ĩrute rita rĩa kerĩ. Na rĩrĩa ndokire, na niĩ wega wakwa nĩ atĩ wĩra ũyũ wa security nĩguo ndarutaga itanaingĩra wĩra ũyũ wa ũteti. Ndarĩ mũndũ wa uniform, wĩra ũcio nĩ ndĩũĩ. Thĩna ũrĩa warĩ mũnene mũno nĩ atĩ twarĩ na thigari ciaikarĩte gũkũ mũno kahinda kanene, ikahanda mĩri, ikanyitana na mĩkora, ikanjia kũnyamaria andũ a gũkũ Mathĩra, na thigari icio ciageria kũhutio gũkarema. Na rĩrĩa nderũmire kĩni na ngiuga thigari icio itingĩikara gũkũ, mũthigari ũikarĩte gũkũ makĩria ma mĩaka 5, mĩaka 6, tũtingĩtĩkĩra. Na andũ a Karatina mũno na andũ a Mathĩra makĩnyandĩkĩra marĩtwa ma thigari iria ciothe ciarĩ imaramari, na ngĩthiĩ ngĩta Inspector General wa borithi ũgwĩtwo Boynet, agĩũka gũkũ, tũgĩcira nake na tũkĩmũnengera marĩtwa ma thigari icio, na imwe ciacio igĩthengio, no imwe ciarĩ na mĩri mũno. Kũrĩ ũmwe nginya waigĩte kĩrabu, aikarĩte gũkũ mĩaka 9. Kũrĩ ũngĩ warĩ na haha kĩa rũhiũ, ahikĩtie atumia erĩ, akahikia airĩtu tu o gũkũ, na okĩte wĩra. Na rĩrĩa kwaremire, ngĩta minister ũgwĩtwo Matiang'i, agĩũka, tũgĩka mũcemanio nake kũrĩa kwa rĩeri, ningĩ tũkĩmũnengera marĩtwa macio. Thigari icio ciothe igĩcenjio, tũkĩreherwo DV mwerũ, tũkĩreherwo OCPD mwerũ, tũkĩreherwo OCS mwerũ, deputy OCS, DCIO. Andũ acio othe maikarĩte gũkũ mĩaka ĩyo maregaga kũruta wĩra, othe makĩahutio. Ngwenda gũkwĩra kahinda gaka twĩkuo twĩna andũ ega mũno, twĩna DV mwega mũno gũkũ Karatina, OCPD, DCIO, OCS, deputy, na thigari iraruta wĩra. Mwena wa Mathĩra West ningĩ tũgĩtindĩka tũkĩheo DCIO, gũtiarĩ CID section thĩinĩ wa Mathĩra West, tũkĩheo. Rĩu wĩra nĩ ũrutĩtwo na nĩ mwega. Of course security no nginya andũ a Mathĩra matũteithie na kũheana information, na nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũmacokeria ngatho na njokerie agitĩri aitũ ngatho. Wiki 3 irahĩtũkire kwarĩ mbara gũkũ nene mũno ya imaramari ciĩna mĩcinga, magĩcenjania mwaki na thigari citũ, na erĩ makĩrekio marĩ na mũcinga wa AK47 na pistol. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, thigari iria twĩ nacio nĩ iraruta wĩra ũrĩa tũgwĩka, na nĩguo ngũria andũ aitũ harĩa othe maratũthikĩrĩria, thigari itingĩhota kũmenya mũndũ wothe mwĩkinaĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Tũrĩ ona andũ matarĩ ega, ona amwe niĩ macapotaga na mathuraga, na ndingiuga atĩ tondũ niĩ nĩ macapotaga atĩ nĩ andũ ega, no harĩ andũ 100 nĩ andũ erĩ kana andũ 100 kana andũ 3. Thĩna mũnene nĩ gĩcagi kĩ haha gĩgwĩtwo Jamaica. No icagi-inĩ hĩndĩ ciothe gwĩ thĩna, tondũ icagi-inĩ rĩ, kũrĩ andũ makũiga mĩkora kũu, kũrĩ mĩkora kũu ĩkũrĩhĩra atumia nyũmba, magaikara o kũu, makaiga mĩcinga kũu, no o kũu andũ maraikara, andũ nĩ moyaine. Na nĩkĩo ngwenda kuga ũhoro wa nyũmba kumi nĩ ũhoro wĩ bata mũno. We wona mũndũ ũreciria, angĩkorwo nĩ ũretigĩra gũthiĩ kwĩra thigari hihi nĩ magũkwendia, ũnjarie niĩ, tondũ ta rĩu information ya thigari ĩyo nĩ ndareheirwo. O gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩetĩkĩrire kuga ũhoro wa thigari icio, tondũ nĩ ũkũgĩrwo hwaĩ-inĩ, tondũ thigari nĩ igũgũcuka. Information ya thigari iria ciothe ciacoka ciathũkagia gũkũ Mathĩra nĩ ndareheirwo niĩ mwene, ngĩnengerwo nĩ andũ makĩndehera, na gũtirĩ ũrĩ waigua ndeto icio nyũrĩte, na gũtirĩ mũndũ ũndĩ ndauga nĩ ng'ania wandeheire, tondũ niĩ ndĩ mũthirikari kuma tene. Ũngĩigua biũ kwĩ handũ mũndũ ũramenya wĩna mũcinga kana ũigĩtwo handũ ũranyamaria andũ, na ũigue nĩ ũretigĩra gũthiĩ kwĩra thigari hihi matikae gũgũkunyanĩra ũgĩrwo ũtukũ, ũkaũngore niĩ ndĩ mwoneki, ndĩ gũkũ hĩndĩ ciothe, ũnjĩre ng'ania wa ng'ania. Kĩrĩa tũgwĩka no andũ matikarehe bitina, atĩ okorwo mũtiguithanagia na mũndũ ũmũigĩrĩre kĩgenyo, no tũteithanĩtie. Ngwenda gũkwĩra Wambũgũ, gũkũ nĩ kwega, biacara nĩ irathiĩ wega. Matawa maya tũrekĩrirwo gũkũ nĩ Uhuru wa Kenyatta tũkĩhingũra thoko, na mũndũ wothe wa Karatina nĩ arahũra biacara na Mathĩra. Maũndũ macio mekuo manini, tũgũthiĩ tũteithanĩtie na thigari citũ na tũgaikara tũciendete, tondũ kahinda karĩa me gũkũ nĩ andũ aitũ. Na angĩkorwo nĩ mararutĩra andũ wega, nĩ tũkũmagitĩra. Na kahinda gaka ona rĩrĩa tũrarĩ na Deputy Inspector General wa borithi ararĩ gũkũ okĩte mathiko ma OCS woragirwo na gũkũ Chuka, nĩ ndĩramwĩrire atĩ thigari iria twĩnacio kahinda gaka nĩ njega. Nĩ njĩrĩte PS ũgwĩtwo Kĩbico, madithi maitũ marĩa twĩnamo merĩ, Mr. Monari na Mr. Murugu, nĩ ega, nĩ maratũtwarithia wega. Macibũ maitũ nĩ mararuta wĩra wega, na no tũgũthiĩ tũkĩmamũrĩkaga harĩa tuona hagĩthũka tũkauga, harĩa tuona hatakwagĩra tũkarũnga. No security tũkũnyitanĩra ithuothe, thigari iria ciũkĩte gũtũteithia na andũ arĩa tũikaraga gũkũ. Ĩĩ. Watson. Karatina ĩkoragwo ĩrĩ hot area tondũ barabara ĩno ĩhĩtũkĩire haha nĩ international road, na ndũngĩmenya nũ ũroka, na ĩkĩo rĩmwe ona itoi nĩ ciũkaga Karatina, ona matarĩ andũ a gũkũ, makarara mageka investigation na magoka makaiya andũ aitũ. O toguo mheshimiwa arauga, nĩ atũteithĩtie na thirikari, no bado kũrĩ ahũri a biacara biacara ciao iratuthwo ũtukũ, na nĩ twaranĩirie mũno na thirikari, na marauga mo matingĩkoragwo kũndũ guothe, no kwĩragwo security yambagia niĩ nawe. Koguo ũgĩkorwo we nĩ ũĩ onakorwo nĩ mũrũguo na nĩ kĩmaramari, waga gũkiumbũra mũico-inĩ nĩwe agoka akũnyite ngingo rĩrĩa akaremwo kũiya kũu kũngĩ. Kana wĩ neighbor nĩ ũretigĩra ũkaumbũre, no ũremwo gũkinyĩra DC kana OCS, no one atongoria aya me haha mbere na ithuĩ tũhote gũtindĩka ndeto nĩgetha Karatina torĩa kĩroto gitũ kĩarĩ ĩkorwo 24 economics, kĩroto kĩu kĩoneke. Number 2, nĩ njaragia na governor na no tũgũthiĩ na mbere kwarĩrĩria tuongerere matawa Karatina, tondũ kĩrĩa kĩrĩ kuo nĩ matawa ma kũigana gũtarĩ Karatina. Ta rĩu ona ũngĩthiĩ njĩra ya Mũthua ũkaigua atumia mahũrirwo, ũgĩthiĩ Ragati, ũgĩthiĩ na gũkũ gĩa Kairũ ũkaigua andũ mahũrirwo tondũ gũtirĩ na ũtheri wa kũigana. Na Karatina ĩrĩ second biggest town thĩinĩ wa Nyĩrĩ. Reke gavana etĩkĩre gũtũhe matawa tondũ nĩ maheanagwo thĩinĩ wa county, nĩgetha thirikari ĩkĩruta wĩra nake mũndũ akiumagara wa biacara akona harĩa aragerera. Kuma hau Karatina nĩ ĩgũteithĩka, na andũ arĩa mena mĩkawa thĩinĩ wa Karatina, ageni arĩa maroka gũkombora, nyonaga Nairobi ũgĩthiĩ gũkoma kũndũ no nginya wambie woyo kĩbandĩ kĩhũrwo photocopy tũmenye nĩ ageni arĩkũ marakoma mĩkawa itũ. Ta rĩu nĩ kwĩrĩga andũ magoka makambĩrĩria kũ plan makĩgũithia karatathi mũkawa-inĩ akĩoneka, no already nĩ mathiĩte na yarĩ mĩkora. Koguo arĩa ahũri a biacara, ageni arĩa tũra host gũkũ tũkamenya mahana atĩa, nĩgetha tũheane information na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩka wega. Yeah. Eric. Ngwĩciria nĩ ngwarĩtie ũhoro wa security, na otoguo mheshimiwa Rigathi na mheshimiwa Watson mauga. Ũndũ wa mbere ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũnyitanĩra na kwakorwo wananchi nĩ moĩ rĩngĩ he mũndũ ũkoragwo wĩhithĩte handũ ena mũcinga, ta kesi ĩrĩa tũronire haha, those two young men maumĩte gwakwa na magĩũka makĩũragĩrwo gũkũ Karatina. Ũguo no nginya tũkorwo tũkĩheana information, na tondũ ithuĩ woka wanjĩra kana wera mheshimiwa, ithuĩ tũkũrũmĩrĩra na gũtirĩ handũ tũgũkorwo tũkiuga nĩ ng'ania wanjĩra. So I think nĩ twagĩrĩirwo tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra ũguo, na nĩgetha tũkorwo tũkĩdumisha security ya matũra maitũ. Tũkũgwetete ũhoro wa thoko ĩno ĩ haha Karatina, ngwĩciria nĩ second largest open air market thĩinĩ wa Africa. Nĩ kwarĩ na thogothogo ĩgĩgathondekwo ĩcoke ĩhingũrwo nĩ president. Yacoka kũhingũrwo nĩ kwarĩ na thĩna wa ũrĩa ibanda ciagairwo ahũri a biacara. Nĩ kwarĩ na thĩna, gũgatuĩka ta kwaheanirwo na kĩmenyano na maũndũ maingĩ ta macio. Ndiũĩ kana nĩ mwahotire kuona kana kuonia kĩhonia gĩa thĩna ũcio, mheshimiwa. Nĩ ĩkoretwo ĩrĩ magerio manene mũno harĩ andũ akwa. Thoko ĩyo nũĩ ĩraninire mĩaka 9, na andũ aitũ magĩthĩnĩka mũno, makĩnyarirĩka mũno heho-inĩ, mbura-inĩ, riũa-inĩ. Na niĩ nĩ twarĩkanĩire na andũ a Mathĩra atĩ manyandĩka wĩra Thĩinĩ wa mwaka ũmwe ndaingĩra wĩra-inĩ, thoko ĩyo nĩ ĩkũrĩka na ĩhingũrwo, na nĩguo ndekire. Mweri ĩmwe mweri wa 11 mwaka ũcio ũrahĩtũkire, mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ okire na agĩtũhingũrĩra thoko ĩyo, thoko njega, thoko ya kĩrĩu, na akĩnengera gavana chabi. Gĩcabi kĩarĩ kĩnene mũno, igongona rĩarĩ inene mũno, na nĩ ũkũririkana ngĩaria kĩharo ngĩra president, thoko ĩno wanengera gavana atũtwarithie kahora na atũtwarithie wega, tondũ thoko ĩno gũtirĩ kĩndũ county government ĩrutĩte, nĩ kĩheo twaheo nĩ Uhuru wa Kenyatta, nĩ maega twanamwĩka maita maingĩ. Koguo andũ aya matwarithio kahora, marĩhio tũbeca tũnini makũhota kũrĩha, ĩkwo na waragania. No ithuĩ rĩu ta thirikari nene, wĩra witũ wa thoko ĩyo wathirire mweri ĩmwe mweri wa 11. Mwaneana cabi. Twaneana cabi. Kĩrĩa ithuĩ rĩu twĩkaga, tondũ andũ aya nĩ niĩ ndĩmarũgamĩrĩire ta mũjumbe wao, magĩa na gathĩna no magoka makanjĩra. Kũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno, one wa cioro ikĩrĩhio ciringi 10, na tukauga nĩ goro mũno tondũ andũ aitũ nũĩ Nyĩrĩ mũrimũ wa cukari harĩ andũ 5 ũkoragwo na andũ 2, na mũrimũ ũcio wa cukari atumia na athuri nĩ magũikara makĩendaga gũthiĩ gwĩteithia. Ũgakora atĩ mũtumia akĩrĩhio ciringi 10 athiĩte gwĩteithia nĩ ciringi 300, akorwo wĩra ũrĩa wothe araruta baita yake yothe nĩ ya gũthiĩ kahinda. Ũgacoka ũgakora kwĩ nyũmba yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ ya kũiga mĩtoka, basement. Kũu basement gũtirĩ rĩera, gũtirĩ air circulation, nĩ kũndũ gũtarĩ kwega. Gwathire andũ makĩheo kũu rungu kũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ kũigwo mĩtoka, mĩtoka ĩkaigwo gũkũ nja, naguo andũ makaigwo kũ kũndũ kũu andũ makanegena mũno. Nĩ tuonanire na MCAs aya 8 7, tũrĩ MCAs 8, 6 athure na 2 a kuorotwo, tukiona na 5 arĩa athure na 2 a kuorotwo, 7. Tũgĩikara thĩ na gavana Mutahi wa Kahiga, tũgĩthiĩ kũmuona gwake obici, tũkĩmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire, na tũkĩmwĩra mathĩna marĩa andũ aitũ menao. Na ngĩũria gavana niĩ twĩ na atongoria aya etĩkĩre one kahinda oke thoko ya Karatina aranĩrie na andũ ake, atige gũtũmana, tondũ kwĩ maũndũ wa mbũgũ makũruta we mwene na magũtũmana, tondũ wĩra wĩragwo no mwene. Tondũ ndathikĩrĩria thĩna ũrĩa wĩna andũ a Karatina, ũrera gavana we mwene, no he mũirĩtu atũmaga mũirĩtu mũnini, na mũirĩtu ũcio no age kũiguithania na atumia aya a thoko, andũ aya a tene no mage kũiguithania mĩario ona kĩmĩaka, ona kĩmĩikarĩre, ona kĩ understanding. Ngĩũria gavana etĩkĩre oke, ndimenyete kana nĩ okire tondũ ndikoretwo gwa kahinda, na ndiũĩ kana mathĩna macio MCA wa Karatina nĩoĩ kana nĩ mathirire, no marĩ ho, na ithuĩ twamakinyia he gavana, wĩra witũ wathirĩire hau. Rĩu tũngĩcoka kũrĩ we rĩngĩ angĩkorwo andũ matiaiganĩire, no wĩra wa thoko ĩno wothe nĩ wa county government, Rigathi wa Gachagua na Uhuru wa Kenyatta na thirikari nene, nĩ twarĩkirie wĩra witũ na tũkĩhinga chapter ĩyo na tũgĩthiĩ wĩra ũngĩ. Rĩu no mawĩra marĩa marĩũka, no mararamĩko moka kuma kũrĩ andũ, tũkoya tũkanengera gavana. No niĩ na thirikari nene na president ithuĩ nĩ twarĩkirie wĩra witũ, twĩra thĩinĩ wa barabara na wĩra wa maĩ. Kamũira njoe mĩario ya Watson ũndũ ũmwe na mheshimiwa Eric hamwe na maitũ wa county nĩ egũkorwo agĩũka haha. Twacokereria tũkũhe mũingĩ na aikaria gũkũ kamweke ga kũria ciũria ũhoro ũkoniĩ maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya nditimũrano kuma gũkũ Karatina Catholic Parish Hall. Tũgĩcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.